Ndeto cia Mũgĩkũyũ ciumaga wĩ mwega na nĩ gĩtĩo gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni wendete Kameme TV, na ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro. No mbere ndaya reke twambe tũkũnengererie matemo marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ. No, you can't on the one hand say I'm not going, and because at the same time I don't agree. You know, you've got to decide because you must be principled. Nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusarenda. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto kuga ndarĩ na itanya o rĩothe ya kwĩyeheria kuma thirikari-inĩ. Kamishna na IBC arĩa maamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũthũrimwo nĩ kamĩtĩ ya JLAC gũkũ magĩeterera kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri. Kenya kũrio menyitie mũthiori kuona ngarama ya mũtũrĩre no ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Na andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtambĩria maĩ kũhũrwo njeki nĩ kambuni ya maĩ ya Muwasco. Mwaria nyoni nĩ keriga kiumia tarĩki 24. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro ngĩkũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Muthoni, na nĩ mwĩhoko witũ wĩ mohoro ta igutwi. Tũkĩambĩrĩria, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto rĩu nĩ arauga gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na ndareyeheria gĩturwa-inĩ gĩake. Mĩario ĩno ya Ruto na ĩrĩa arekereirie arĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta yerekeirio mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa mũthenya wa ira aramũririe eyeherie thirikari-inĩ handũ ha kũmĩhũra arĩ thĩinĩ. Nũngari wa Kamau no ũratũhingũrĩra na ici ciĩgiĩ ũteti. The honorable thing that if you are not happy with it, that you would actually, step aside and allow those who want to move on, and then take your agenda to the people, which is what happens in any normal, democracy. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kĩũria mũnini wake Dr. William Ruto eherie thirikari-inĩ angĩkorwo nĩ anogete nĩyo yonanĩtie kwarama kwa mwatũka ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ka atongoria yerĩ. Mathaa manini thutha wa president kũrekereria mĩario ĩno ya gũkirĩra mũnini wake, rĩu Ruto nĩ acoketie na kuga gũtirĩ kũndũ arathiĩ na ndarĩ nyenya harĩa arĩ. No, you can't on the one hand say I'm not going, and because at the same time I don't agree. You've got to decide because you must be principled in that endeavor. Nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusarenda. Kenya hii mpaka tuibadilishe. Ruto ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩa mathiko rĩrĩa rĩkwambĩte gũtharario nĩ maabitha borithi kaunti-inĩ ya Taita Taveta augĩte ndaragũra guoya nginyagia ndereti ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩcenjie na mũkenya wa gĩkĩro kĩa thĩ ona kĩa mũrĩko. I am asking them to understand that I am a person on a mission. I cannot retreat. I cannot surrender because we have decided that we are going to change the economy and we are going to have a bottom-up economic experience in Kenya that is going to lift those who don't have jobs to have jobs. Ruto arauga no mũhaka andũ mebundithie gũkiranĩrĩria kũrĩa ningĩ onekete kũnyũrũria mũbango mũgima wa BBI gũkũ akiuga korwo mĩhang'o ĩno nĩ ĩrarekirwo ĩthiĩ na mbere hatirĩ nganja bũrũri nĩ ũngĩracokirio na thutha na njĩra nene na oho nĩ ũngĩrarikire irima-inĩ rĩa mĩnyamarĩko. Let us not lie to ourselves. Let us not lie to the people. BBI was dangerous for Kenya, and we thank God it failed. Uhuru have not lost anything.
just the feeling of sadness that we could actually, for political reasons, deny our own people something that would have not only improved their lives and livelihoods, but made Kenya that much more a cohesive society. Hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vuruko, hakuna haja ya makasiriko. Sisi wote ni wa Kenya. Ona kuri oguo abunge aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi marauga no mwaka Ruto atige kwaria na methia yeri ya kanwa na atige kwimathira ngumo ya kiuteti akihuthira tafarira cia thirikari ya Jubilee. Atue itua kana ari thirikari-ini kana ari nja wa thirikari. Angĩkorwo ari thirikari-ini etikire kuruta wira rungu rwa munene wake. Angĩkorwo ndari thirikari-ini oime. This is a democratic country. Mwananchi peke yake ndiye anaweza kuuliza wewe ujiuzuru, lakini sio mtu ambaye tumepea kazi venye tumekupea wewe. Ndugamano gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ironeka kwiyumiria muingini ona makiria rita riri magikaniria miario hatari gwitigirana o riria Kenya matigitie the wa mieri 12 marike githurano-ini kinene. Ngiribotera Kameme TV retora kwa nogari wa Kamau. Mihang'o ya kuiyuria mathenya maria mari kamiti-ini ya ithurano na mihaka IEBC ne thire giikaro kingi thutha wa kamiti ya bunge igi watho na kihoto guthurima makamishna aria mamurirwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ciumia cigano na hituku. Na toria mwandiki witu Mohoro wa Gunyara tutariria kiuria kigie wigiririki wa kamiti ya IEBC ihinda-ini riri ikoretwo igitungata kana kiuria nikiyumiririe guku anaya aria ni Juliana Cherera, Irene Cherop, Francis Waderi na Justus Abonyo meranire gukinyaniria githurano kia uma na wigiririki wona mahitukio. Uria wari minister thirikari-ini ya kaunti ya Mombasa Juliana Cherera niwe uma wa mbere kugarekwo kabiro ni kamiti ya bunge igie watho na kihoto akiendwo gutariria uigiririku wake hari kuiyukia giturwa kia ukamishna kamiti-ini ya ithurano bururi-ini IEBC. Riri mihang'o ya kuihuria mathenya kamiti-ini ino yakiriirie mbere ya mehariria ma githurano kinene kia mwaka ukite. Cherera hamwe na angĩ atatũ arĩa nĩ Francis Waderi, Irene Cherop na Justus Abonyo mathing'ĩrĩrio gũtarĩria ũigĩrĩrĩki na cioneki ciao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC. Makĩria rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwao nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Everybody has all these qualifications that you have shown us here. But do you have what it takes? That is the question that Kenyans are asking, Mr. Nyang'aya. Please respond. Yes, I do have the balls. Mr. Chairman, I think it is a question of principles, a question also of respecting the authorities, but not fearing the authorities. Itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira rĩko kiumia kĩhĩtũku rĩgiĩ IEBC gũkorwo ĩtakinyanĩirie ikĩro cia gũtabania mĩhang'o ĩrĩa ĩthukĩirwo nĩ gatiba narĩo nĩrĩyumĩririe hĩndĩ ya ũthũrimi ũyũ. Ambunge makĩenda kũmenya mũrũgamo wa anaya makĩria harĩ ũritũ wa itua rĩu kũrĩ maũndũ mothe IEBC ĩkoretwo ĩgĩtabania kuma kwĩyeheria kwa makamishna ana nĩguo gũthaitĩra kumana na macira mangĩyumĩria matukũ-inĩ tũrorete. IEBC has been operating for now some time, and the Court of Appeal made a decision that IEBC had no quorum, and any policy work that they have done is null and void. How will you, if you are confirmed, example, what is your thought? Is it what they have done? How will you relate with it, and how will you do it? If I'm appointed, I will ask the members who are there, together with the new members, that we review anything from buying a pin, anything that is related to the coming elections. We must review everything from the beginning and agree on what must be done, and not only done, must be done right.
Mathenya ma makamishna ya IEBC meyumĩririe thutha wa makamishna na kwanĩrĩra kwĩyeheria thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 kĩrĩa gĩakanjirwo nĩ igoti ikaru. Njĩra na mũtugo ũrĩa manĩrĩire kwĩyeheria kwao ikĩigĩrĩrwo kabirũ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ kũrĩa naya mamokĩrĩire, ta gũkorwo monanirie gũkorwo marĩ iguoya harĩ kwĩyeheria wĩra-inĩ rĩrĩa bũrũri wa mabataraga. I think before anyone resigns in any job, there must be reasons behind. There must be reasons behind. I don't think somebody will just wake up today and just say, I'm resigning. There must have been something which happened. There should be an element of transparency, things that are put on the table and they are categorically spelled out that this is how we have planned. This is the plan B if things fail, such that a plan B is not created on the way. We should always have a contingency plan to mitigate on any eventuality. But technology is the best and it can give us that result very fast. Kamĩtĩ ĩno ya watho na kĩhoto ĩtanyĩtwo gũthiĩ keheri nĩguo kũharĩria riboti yao ya mũthia ĩgiĩ ũthũrimi wa naya mbere ya kũmĩtemania bunge-inĩ nĩguo yarĩrĩrio na kũhĩtũkio kana gũteanĩrio nĩguo mehĩtithio kwambĩrĩria ũtungata wao ta makamishna kamĩtĩ ya IEBC. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩaugĩte atĩ bunge nĩ ĩbatiĩ nĩ gwetha ũrĩa ĩkũrũmia mamwe ma mawatho maya mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na torĩa mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratũtarĩria, mateta megiĩ honge cia kũhĩtana na ungumania, kwaga kũheo kĩgĩna gĩa kũigana na maũndũ mangĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũgũtabanĩtio ũgĩkuruhania honge citiganĩte cia thirikari iria ciĩhokeirwo wĩra wa kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkuo ndereti yumĩririe ĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria arĩa marathurwo thĩinĩ wa wabici citiganĩte cia mũingĩ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji akiuga atĩ gũkorwo kũrĩ na mawatho matarũmĩtio ma kũhingĩrĩria arĩa marekũĩrwo gũkorwo matarĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kĩraheana mweke kũrĩ atongoria aya. Haji akiuga ũyũ nĩ ũgwati mũnene mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. We have charged a number of 9 governors, for example, and they are still all in office and they still have oversight on the evening system. They are able to exploit those windows without any shame. But then the question is, where is the problem? The Constitution itself provides that a state officer and a public officer, which includes all of us here, including members of parliament, if indeed we are honest, you should be able to step aside. Bunge ya bũrũri ĩkĩonekana kũmũrĩkwo na njĩra nene amu nĩyo ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho, ona gũtuĩka wĩigĩrĩrĩki wa kũrutithia mawatho wĩra ũrĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa magoti. Haji akiuga ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa makoretwo makĩritũhia ona haro ya kũhĩtana na ungumania gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa marekũĩrwo. If Parliament was able to demand, both the Senate and the National Assembly, if it was able to demand that such individuals step aside, then we will not see that problem. However, everybody now understands that the cycle is vicious and it has no effect whatsoever, even when we take them to court. So sometimes the law are too strict that they are entangling us. The Kenyans have to know, if we don't work together, that agenda of governance will not be achieved. Hamwe na ũguo kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo honge ici nĩ thirikari nene oro mwaka nĩ thĩna ũronekana gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ka honge ici iria cihĩtanaga na ungumania. Ministry ya kĩgĩna ĩgĩthingatwo gũtigĩrĩra honge ici nĩ ciaheo kĩgĩna ũrĩa gũbatiĩ. EACC, DPP, Judiciary, we need to have more than what we are getting right now. Mũcemanio ũyũ uma wa kwarĩrĩria na gwetha njĩra cia ũrĩa honge ici cingĩrutithania wĩra hatarĩ kuorotana na nĩguo kũgacĩrithia haro ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ.
handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Tuikirie na riboti ya Kimani wa Ngũnjiri ndũgagĩbacie mĩtambo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League. Europa League, La Liga, Serie A, And the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Atu atatu ndameiguire Kameme-inĩ 2019 igua andũ makĩrĩa makarĩa TV makarĩa refrigerator makarĩa indo nyingĩ kwaigua no mũndũ nĩ arĩa 100,000 ngĩthiĩ ũguo njiguĩte ona niĩ ngĩambĩrĩria gũthaka ngĩthiĩ ngĩthakaga nĩ ndanarĩa ciringi 100 ndanarĩa 250 rĩu nĩ ndĩrarĩire 100,000 rĩu tatu atatu niĩ ndona nĩ ama nĩ tondũ yo nĩ hũthũ gĩthaka ota 1 2 3. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Hihi nĩ ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda na kwa bahati mbaya nĩ ũrahĩtũkĩrwo nĩ phase 3 mwena wa Kamakis ndũkahũre ngoro. Ginland Housing Development Company Limited rĩu nĩ mahingũrĩte Kamakis phase 4 ĩrĩa marakũhe na offer ũtangĩona kũngĩ. Buroti nĩ cia 40/90 na marakwenderia 190 cash warĩha na installments nĩ 230. Cirĩ shopping center-inĩ ya Gĩkumari hakuhĩ na harĩa harakwo Northlands City ũingĩrĩre stage ya kona. Limuru Rwambũri kilomita 8 tu kuma Limuru Town mena cia 50/100 na offer ya 450. Hũra thimũ ũmũthĩ kana ũmacerere wabici-inĩ ciao. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to beat it. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Watoe kidogo watoto out kidogo wakalera kama Malindi huko Lamu kwa mahoteli yale wale kuku wenyewe wale unajua wale kuku wa kuchoma wale. Nikashinda hiyo 100 million. Naweza fungua hata children's home. Unapenda kusaidia sana? Sana. Ni uwezo hatuna. Naweza saidia alafu nianze real estate. Hata kama ni ball nichimbe. Okay. Nilime. Maisha isonge. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Changamka cheza loto. Tugakunyita ũgeni rĩngĩ tũthi na mbere na gũkũihũrĩra mohoro maitũ. Atongoria a makanitha rungu rwa kanjũ ya makanitha NCCK nĩ mariganĩte na mĩbango yothe ya gũtwara cira wa BBI igoti-inĩ na handũ-inĩ hake atongoria arĩa maraterebaga BBI marongoreirie maũndũ mangĩ ma bata ma gũteithia mũingĩ wa bũrũri. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit. Atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũtĩa honge itiganĩte cia thirikari. Mĩario ĩno ya Sapit nĩ nyitirwo mbaru nĩ mwandĩki mũnene wa kanjũ ĩno Chris Kenyanjui ũrĩa ũrutĩire mũkana atongoria arĩa macũgagĩra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano. We need to see is a leadership of the nation that is more united, a leadership of the nation that has more focus. But when we see a tearing apart, that is a reason to worry for every Kenyans because, they will tear the country and each one of them has a following. To make sure that we don't allow impunity
where politicians spread hatred and they injure the reputation of different people and different communities, and they bring ethnic hatred. We believe that the government and the infrastructure that is there, the criminal justice system and the judiciary must bring all these people to book, because we know impunity. Because if people know, hata akitusi mtu, they say utadu nini, they must know that there is consequences for every action that breaks the law. It is up to the Kenyan society to say what is good for us, and we avoid individual interests. Okay, I was a proponent of BBI because I believed that it could bring us 35% of money into the counties. I believed there are certain things in BBI, but if we cannot get it through the BBI, let the same society that requires those benefits tell us how else those benefits are going to come to us. For us, we don't care how they come, provided. Garama ya muturire no ithiete na mbere na kwambatira kuona magoti na garama ya uthondeki wa indo irathi na mbere na kuongerereka. Oni kuringana na kiama kia athondeki indo maruru murimu wa COVID-19 ona mono manyitite itemi nene hari kuongerereka kwa garama ya muturire. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi ni wotuhaririirie riboti ino na njira ndikiru. Ndereti ya kuhaicia gwa thogora wa indo cia kuhuthika riu ituikite rwimbo rwa o muthenya, Akenya magititika mbigega nene kumana na garama ya iguru ya muturire. Kuma thogora wa irio thoko-ini na matuka-ini nginyagia mbeca cia mahuthiro mangi ma o muthenya, riu Mukenya atigitwo na mateta atari na wa kumuhatura hatika-ini ya wagi riu akirika gwitungumania na ario na irio cia o muthenya. Kama mzazi, hali ya maisha imekuwa ngumu sababu watoto kusoma, kukula, nyumba kulipa, maisha imekuwa ngumu sana. Economy yetu haiendelee vyema kwa sababu duka kama hili letu wakati kama huu lingekuwa limejaa watu. Thengia muritu maya riu Mukenya ndari na munyaka agwatite kuona athondekia indo matire na itanya o riothe ria kugwithia mathogora ma indo, uguo garama ya muturire gitanyo guthii na mbere na kuongerereka. Ukontrekirwa excess duty kana VAT ukora ni yekirwa hari stove iria kana gas ni ona ni yekirwa 16%. Ukona gas urari ya shiringi ngiri uri miguraga dikane ngiri na igana ria 60. Job Wanjohi ni murugamiriri wa utuiria ruhonge-ini rwa uthondeki wa indo rwa KAM akigweta thina wa magoti ta undu umwe ucungiririe thogora wa indo wa uthondeki wa indo, akiuga athondeki a indo matire na wikio tiga gutindikiriria garama ino kuri aguri na njira ya kuongerera thogora. Na magoti macio ni makuinyeria andu iganda na andu iganda mangiigwa matikota kuoya cost kana thogora uria uroka ni undu wa taxation icio no maforce kana no matware cost hiyo kuri andu na mariaga indo kama makanyudiria mathondekaga. Magithondeka magoti macio ri ni mathiite makaria na aonjoria nigetha mahote kugia na information uria mekota guthondeka magoti macio. No thio gakora aria mahetwo wira ucio ni marathi magathondeka magoti maria marahinyiriria onjoria na njira nene muno. Ningĩ ũteti makĩria wa mwaka ũkĩte nĩ ũgwetetwo gũkorwo arĩ thĩna mũnene ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria thĩna wa Kenya gwĩthegea, ũndũ ũrĩa ũngĩagagia mĩhuko ya Kenya na gĩkĩro kĩa igũrũ. Tigarĩtie less than a year nĩgetha tũthiĩ to the general elections. No tukona mwaka wa mbere ũrĩa economy nĩ ĩrakũra o tukĩhũraga siasa hĩndĩ ya general election. Tondũ ngora mĩaka ĩngĩ yothe wonaga siasa ciambata ũguo, economy ĩroraga na thĩ. Kuringana na murugamiriri wa ngwatanĩro ya onjoria nini bũrũri-inĩ Samuel Karanja, thĩna wambĩrĩirie rĩrĩa onjoria nini matindĩkĩrĩirio mũtondo-inĩ wa hathara makĩria kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa aingĩ nginyagia mahingire mawĩra mao nĩ wagi wa thoko. Onjoria nini mahingĩte mawĩra mao na nĩ tondũ ũguo ndaiga ũhoro wa magoti nĩ mathiĩte igũrũ mũno, na pia makaremwo nĩ kũreha indo kuma na nja nĩ tondũ cost kana garama ya kũreha indo kuma na nja nĩ thiĩte igũrũ mũno. Thirikari nĩguo nĩ gũkorwo ĩkĩhota tondũ nĩ ĩheanĩte mbeca cia kũhota kũnyitĩrĩra onjoria. Mbeca icio tutimenyaga kũrĩa cithiaga na ũrĩa cikinyagĩra onjoria. Ningĩ wagi wa mawĩra nĩ ũndũ wacũngĩrĩirie onjoria nini gũthinĩkana, Akenya mirioni 1.7 makĩrĩkana kũrwo nĩ mawĩra mao kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ.
mweri muhituku ngarama ya muturire yongererekire na gicunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana. Hatirĩ ũndũ ta nganja rĩu mũkenya wa kawaida no gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ngarama nene ya muturire. Ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩrio kumana na magoti ma igũrũ, ũndũ ũmwe na kwaga gũthaĩrĩra onjoria nini. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũthaĩrĩra Akenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Gatho muno makiria ni riboti yo Bataro wa Mwangi. Tugethi na mbere Akenya riu ni matanyitwo kuriha marihi makiria ma mai thutha wa thirikari kuongerera marihi kuri kambuni iria iheanaga motungata ma mai maita 10 kuri uria mararihaga hau kabere. Na gikira ndeto ino Mukonde muikariri giti wa ruhonge rwa kuramata mai rwa WRA niwe Joe Mutambu ni ugite makoretwo makiendia mai raithi muno rungu rwa marihi maya meru kuria cubic mita imwe ya mai yongereirwo kuma thumuni yenagia ciringi 5 undu uria muingi wa bururi ureganite naguo. Gitawa Wanjiko ni mwandiki witu na niwo tuhaririirie riboti ino makiria. Garama ya kunina nyota wa mai kuri muingi wa Kenya ni tanyitwo kuongerereka thutha wa thirikari kugerera ministry ya mai kuongerera thogora wa mai na maita 10 kuri kambuni iria ciheanaga motungata maya. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa kuramata mai Joe Mutambu, thirikari ikoretwo ikiendia cubic mita imwe ya mai na thogora wa thumuni, thogora uria arauga ni wa thi muno. Water Resources Authority imekuwa ikilipisha wale tunaitanga water abstractors ama wale watu wanatumia maji sumuni kwa lita 1000. Riu Mutambu oigite kambuni cia kuheana mai cirekoragwo cikimagura ciringi 2 nginyagia ciringi 5 thutha wa watho mweru wa kuramata mai kuhitukio. Hawa watu water providers wamekuwa kiusa maji kwa wananchi wa kawaida kwa shilingi 93 ama na 5 ama 100 na kitu. Ikinya riri ritiyukitio wega ni Akenya aria moritie thirikari gwiciria keri kuona muturire ni uthiite na mbere kurituha makiria. Serikali ikiweza kuongeza maji watakuwa wametuumiza kwa sababu itabidi sasa pia naye sisi wanao tunalipisha gari itabidi tuongeze pia bei ndio tuweze pia kufanya nini, kulipa maji na kuweza kulipa kijana pia. Kwanza sisi watu wa hoteli bila maji customer hawezi kupata huduma. Kupika ni maji na customer lazima kunywa maji na hizo vyombo lazima ioshwe. Na that's why ningependa serikali wache kutufinya kwa zaidi. Moigite undu uyu wahota gucungiriria wongerereku wa mirimu iria yumanaga na mai kuona andu aingi mahota kuremwo ni kuriha na thogora ucio. Labda umepita karibu na hoteli wameka maji ya kunawa nje. Unajua pia wale watakuwa nataka customer mwenye anaingia ndani ndio aweze kunawa. Wewe mpita njia labda pia umeona umeguza mahali unataka kunawa mikono. Utapata itakuwa vigumu au kukubali wewe kunawa mkono kama uingie kwa hoteli. Hiyo ni example moja. So itakuwa itazidisha labda hii ugonjwa itazidi kuenea. No Mutambu oigite thogora uyu urongoreirio kambuni cia mai aria matumiraga mai urimi-ini na uthondeki wa thitima no ti Mukenya wa kawaida. Unajua kwanza inasemekana maji ni uhai. Sasa bila maji kuishi ni ngumu. Ambapo hiyo maji ndio tunategemea kwa kila jambo. Wale watu sisi ama hii regulation yule mtu ameongezewa maji si mwananchi wa pale nyumbani. Isipokuwa water providers wanaweza kusema kwa source maji imepanda na sisi tutapandisha. Na uwezi kusema ninapata na shilingi 5 na mimi nauza 100 na ikiongezwa shilingi 2 juu useme na mimi hiyo shilingi 2 nitaongeza huko mbele. Ile reference tumewapea ni kubwa mno na hawezi kuwa ni sababu ya kuongezea wananchi maji. Mawatho maya meru mandikithio ngathĩti-inĩ ya thirikari mutho wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ minista wa mai Cecily Kariuki. Mutambu akĩmũtetera thutha wa kuorotwo nĩ Akenya nĩ ikinya rĩrĩ. Kuongererwo gwa thogora wa mai nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ya Kenya ĩgathĩkĩirwo nĩ bengi ya thĩ thutha wa kwamũkĩra ngombo ya ciringi bilioni 80 cia kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Thutha wa riboti iyo ya mai tutikirie tukunde ikairi ya mai ni tugucokereria ndugatege ture mutambo ucio. Eneho haure utore
nĩtũririkanĩtwo. Nĩma nĩtũririkanĩtwo thutha wa kwendia Matu Paradise phase 1 phase 2 igeka rĩu tũrĩ gũkũ phase 3. Roti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte. Maĩ gũkũ Matu nĩho naguo thogora rĩ tutinangĩtie nginyagia 135,000 only. Na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor, kana tuhorere thimu namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa oigithia. Niĩ njĩtagwo Judy Nduta Irongo kuma mwena wa Kahatia Murang'a, no mũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũũka gũkũ Haũlũ ngahota kũgĩra ngari ĩrĩa ndĩragũrire na bei ya thĩ mũno na ya mwanya, no ndĩmuonie ũyũ nĩ ũndũ wa ma tondũ Probox ona nĩyo ĩno ĩ haha thutha na Safi nĩcio ici. Auction ya Probox thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ rĩu ĩrahingwo thutha wa wiki ĩmwe tu, ti mweri ũmwe, nĩ wiki ĩmwe tu. Wĩgũrĩre ngari ĩno ya wĩra mũthemba wa Probox 2015 model Jumamothi ĩno ũgacĩrithia biacara yaku. Nĩ ũhũthũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 77892, account name wandĩke kiugo ka ũrũmanĩrĩrie na bid yaku nini na ya mwanya. Bid o rĩu ũcomoke na Probox ĩno njerũ Jumamothi ĩno. Olpajeta Ridge na Nyuki ni project ya Safaricom Investment Cooperative. Ino ni Project Prime ĩrĩa ĩrigicĩirio na Estate Star, Mount Kenya Wildlife Estates na Sweetwater Tented Camp na ĩriganĩtie na Olpajeta Conservancy. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩaka holiday homes, retirement homes, hotel cottages na ingĩ nyingĩ. 8th acre ũrendario na bei ya thĩ na ya mwanya ya 249 na kwĩna malipo ya pole pole. Nĩ gũthondeke wega, kwĩna kĩhingo, bara cia thĩinĩ na thitima iku. Aranĩria na ithuĩ ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0729 121212 kana wandĩke kiugo na Nyuki ũtũme kũrĩ 23953. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tukaunanĩra njũng'wa na atongoria, tukarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata waku kwĩhitha tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtagwo gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Tugacokereria oro rĩngĩ tugakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Mĩciĩ ĩtanyihĩire 35 ya andũ arĩa matehotete kuma mwena wa Kĩawa Njogu na Njogu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo maĩ matheru ma mĩberethi-inĩ kambuni ya maĩ ya Muasco hatarĩ marĩhi. Amwe ao ta Gĩthũnga wa Kĩhara ũrĩa ũtũrĩte ũrĩrĩ-inĩ ciana cia ndigwa na arĩa matarĩ na mahinya nĩo magunĩkĩte makĩria na mũbango ũyũ ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a wa Mbui wa Mwangi aratũtarĩria. Kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matarĩ na mahinya nĩ makoragwo makĩrũgwo nĩ tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere kuona matihotaga gwĩkinyĩria ta andũ arĩa angĩ.
na rĩrĩ ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ma Murang'a ũnyitĩte thing'a, mĩciĩ ya arĩa matarĩ na ũhoti ndĩtigĩtwo na thutha, kuona nĩ marũmbũĩtio nĩ kambuni ya Mohoro na gwĩkĩrĩrwo maĩ hatarĩ marĩhi. Mũthuri ũyũ atũrĩte gĩtanda-inĩ gĩkĩ thutha wa kunĩka mũnyiginyigi, arĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, kuona ona nyũmba ya gũikara no gwakĩrwo nĩ Karanja wa Matangi. Mĩaka ĩrĩ na Ngai nĩ atũmire ndungata ciake cia Mohoro na atũma mũheshimiwa mandeithĩrĩirie, rĩu ndĩranyua maĩ ma Mohoro, ndĩragĩragĩrwo maĩ kũnene mũno nĩ ciana, na kũndũ tũranyotaga mũno. Ngai amwe mũrathime na athiĩ na mbere na kũmũteithia. Aikari makĩraha ũrĩa mahũrĩtwo mĩtũngi kuona maragĩraga maĩ rũĩ rwa Karĩciũngũ, kilomita 2 na magatũra na mathĩna ma mũgongo na ikere. Cokeria andũ a Mohoro ngatho nĩ gũtũrehere maĩ gũkũ itũra rĩrĩ. Nĩ tũrathĩnĩkaga mũno nĩ maũndũ, nĩ tũrathiaga rũĩ tũkanoga nginya mĩgongo. No tuge nĩ wega nĩ andũ a Mohoro gũtũrehere maĩ gũkũ, na tũhoe matambie maĩ gũkũ kwa ũingĩ, andũ matige gũthiaga rũĩ. Kambuni ĩno ya Mohoro ĩkĩranĩra no ĩgũthiĩ na mbere na ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua ta ũrĩa yathĩrĩirwo. Mũciĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩteithĩkĩte na ĩngĩ makĩria ma 35 thĩinĩ wa kũrĩa tũkoragwo tũkĩheana maĩ. Tũgathiĩ na mbere kũria aikari a Murang'a and especially gũkũ tũraheana maĩ, mathiĩ na mbere na gũtũmenyithia kũrĩa kwĩna mĩciĩ hana ũũ, nĩgetha tũgerie kuona ũrĩa tũngĩteithania ũndũ ũmwe na andũ a weri mwega. Angĩkorwo mwĩna mũndũ mũriganĩtie ndarĩ na maĩ, tũmenyithie kana ona ukorwo ukimũteithĩrĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩrĩra maĩ. Maya nĩmo matata ma mbere ma maĩ gũtata itũra rĩrĩ rĩa Kĩawajũgũ, aikari magĩcokia ngatho kũrĩ kambuni ya maĩ ya Mohoro nĩ gũtigĩrĩra atĩ kuma ndemi na mathathi gũtirĩ kwagĩa maĩ, no rĩu kũrĩ na maĩ. Wakigwa Kamohwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Mutumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 arokire kwĩyohereria nyororo kĩhingo-inĩ kĩa wabici nene cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua, akiuga ndarĩhĩtwo mbeca ciake ciothe cia kandarathi yahetwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Hana Nyambura Ndũgĩre augĩte akoretwo akĩrutĩrwo mũkana wa gũtahwo nĩ kambuni cia kũheana ngombo nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ mao marĩa oete nĩguo kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari ya Governor Francis Kameme. Wangui wa Mũirũrĩ na ndeto makĩria. Namba ya Kenya arĩa maramũkĩra njanjo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Mũthenya wa ira makĩria ma Kenya 75,000 nĩ maramũkĩrire njanjo. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari nĩ mareyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩamũkĩra njanjo, na kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Gladys Njeri augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 makoretwo makĩamũkĩra namba nene ya aikari arĩa marabatara njanjo, no kuma mũthenya wa ira njanjo nĩ thirĩte na rĩu metereire mareherwo ingĩ. Tũrakoragwo na centers 9 cia kũheana njanjo, na tũrona no nginya tuongerere center ingĩ 13. Tũcibangĩte ũndũ atĩ o sub county ĩna vaccination centers makĩria ma 3. Kũndũ ta Kirinyaga Central kwĩna vaccination centers ta 5 tondũ na kuona andũ no aingĩ. Tarĩu thaa ici tũtirĩ na vaccine na nĩ twetereire kũreherwo o ũrĩa Ministry of Health tũrehagĩra, na twĩnjĩra iria tũhũthagĩra cia kwĩra mwananchi cindano nĩ yoka rĩrĩa tarĩu ũguo yagĩte. Arĩa mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa mũbango ũyũ, makiuga nĩ mahotete kwĩgirĩrĩria kumana na COVID-19 na rĩu makihinyĩrĩria arunao kwĩyumĩria kwamũkĩra njanjo. Andũ nĩ metĩkĩre kumĩra na matige kuga atĩ mũrimũ ũyũ wĩ nene, mũrimũ ũyũ gũtirĩ mũndũ taranyita, na kwĩna arata aitũ marwarĩte, no ĩkorwo nĩ ũthecetwo ndũngĩhutio nĩ mũrimũ ũyũ, na ningĩ ũthecetwo ti ũndũ ũmwe na rĩrĩa ũtarĩ mũthece. Noguo andũ marauga propaganda cia mũndũ kũrwara, ũtangĩkorwo una thĩna waku wa mwĩrĩ, cindano ĩyo nĩ njega. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ, gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 11.8 harĩ igana,
Arĩa andũ 1,166 monekanĩte na mũrimũ ũyũ, ithabu rĩa arwaru rĩkĩrũgamĩra andũ 230,794. Arwaru 1,901 nĩ mahonete, ithabu rĩa andũ othe mahonete gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamĩra andũ 215,378 gũkũ andũ 36 nĩ makuĩte, namba ya ikuũ ĩgĩkinyanĩria andũ 4,568. Gũkinyanĩria na rĩu andũ makĩria ma milioni 2 nĩo mathecetwo njanjo ya kwĩgitĩra kumana na kũnyitwo nĩ COVID-19. Andũ makĩria ma 780 arĩo mathecetwo njanjo cierĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjiru wa Boro. Tugacunga muhera ni undu wa gutukana kwa mbica icio, no riboti iyo ni ya mwandiki witu kuma gũkũ Nairobi Wanjiru wa Boro, na riboti iyo ni ĩgiĩ uthecani wa njanjo kuri aikari a kaunti ya Kirinyaga arĩa mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene, no amwe ni macokire kũinũka thutha wa njanjo ici gũthira thibitarĩ-inĩ munene wa Kĩrũgũya. Tũgĩgũcokerera riboti ĩrĩa tũgũkwĩrithĩirie, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 arokire kwĩyohereria nyororo kĩhingo-inĩ kĩa wabici nene cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua, akiuga ndarĩhĩtwo mbeca ciake ciothe cia kandarathi yahetwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Hana Nyambura augĩte akoretwo akĩrutĩrwo mũkana wa gũtahwo nĩ kambuni cia kũheana ngombo nĩ kwaga kũrĩha mathirĩ mao marĩa oete nĩguo kũruta wĩra ũrĩa ahetwo nĩ thirikari ya Gavana Francis Kimemia. Mathainĩ ma kĩroko wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrokire gĩcanjama, andũ makĩrũrũngana magĩtetera ũmwe wao arĩhwo mbeca ciake nĩ thirikari ya kaunti. Hana Nyambura Ndũngĩre wa ũkũrũ wa mĩaka 60 augire ciigana nĩ ciigana na eyohereria nyororo kĩhingo-inĩ kĩa wabici. Hana Nyambura Ndũngĩre wa ũkũrũ wa mĩaka 60 augire ciigana nĩ ciigana na eyohereria nyororo kĩhingo-inĩ kĩa wabici cia kiuga no mũhaka arĩhwo mbeca ciake iria arutĩire wĩra. Nyambura augĩte ahetwo kandarathi ya mũigana wa ciringi milioni 139, no gatagatĩ ka mbeca ici no ciringi milioni 61 arĩhĩtwo, akiuga igeria rĩake rĩa gwĩtia mbeca ciake rĩkoretwo rĩkĩringa ihiga. Rũranjĩtagia indo ciakwa o mũthenya rĩu nĩ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira, ũnjũragia atĩrĩrĩ, kĩhoto gĩa atumia nĩ tũtakona kĩhoto, ndanakaĩra thirikari mĩaka ĩrĩ ĩrathira kuma andũ ndĩmĩkayagĩra nĩ maregire gũthikĩrĩria, na nĩ ũru mũno gũtuĩka atumia matiraheo gĩtĩo Nyandarua, mabatiĩ kũrĩhwo haki yao nĩgetha twateithagia yuthi, agateithia matarehota na agateithia nginya atumia. Kũringana na Nyambura gũcerithĩrio kwa mbeca ici kũmũtigĩte hatĩka-inĩ ya gũtahwo indo ciake nĩ honge itiganĩte iria iheanaga ngombo kuona ihinda rĩrĩa maiguanĩire rĩa kũmarĩha nĩ rĩthirĩte. Na thĩna ndĩna ruo, indo ciakwa ciothe ciatahirwo, nditũragia kĩndũ niĩ, na ngĩũka ngĩenja wĩra ũyũ ndarĩ na indo ciakwa, ngĩruta wĩra kamburo, ngĩruta mawĩra ma mabara, nĩ ndangaĩte matukũ maingĩ mũno. Mbeca citũ tũtirĩ twarĩhwo, nĩ tũrareithia thirikari ya Nyandarua, the excellence Kimemia arĩa contractor social mbeca ciake nĩgetha na ithuĩ tũgĩe na riri mwega gũkorwo ciana citũ nĩ ikuma mĩciĩ ithiĩ macukuru. Nĩ tũraigua twĩna kĩrĩro kĩingĩ, angĩ manyũmba mao nĩ mahingirwo nĩ hĩndĩ ya COVID-19. Rĩu Nyambura nĩ andĩkĩire marũa bengi nene ya thĩ ĩrĩa yarũgamĩrĩire tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere hamwe na kanjũ ya magavana o ũndũ ũmwe na ministry ya ũtambũrũkia wa mahinya, akĩenda maingĩrĩre nĩguo arĩhwo mbeca ciake. Nĩ ndĩrenda rĩu thaa ici tũnenyua haha nĩ ndaigua ta ingĩũraga tondũ nĩ ndathũkirie maũndũ makwa mothe, nditũragia kĩndũ, ngĩoya marũni mabengi, ngĩendia indo ciakwa ciothe igĩthiĩ marũri mothe magĩtahwo nĩ mabengi, indo ciakwa ciothe igĩtahwo, nĩ ndiũĩ kũrĩa rĩu ngũikara. Mwena-inĩ wake minista wa Iganda wonjoria o ũndũ ũmwe na ũthii wa na mbere wa mataũni Raphael Njui nĩ augire thirikari ya kaunti ya Nyandarua ndĩrĩ na thirĩ wa Nyambura. Niĩ ndakinya mbeca ciakwa nĩ njĩragwo nĩ ya gavana, cũcũ nĩ tũgũkũrĩha. No ndoka mũthenya ũrĩa njĩra njũke, ningĩ makanjĩra cũcũ ambe ũthiĩ nĩ tũkũmenya. Nĩngiĩkĩte matukũ maingĩ mũno. Nyambura ahetwo kandarathi ya gwaka barabara cia gũthiĩrwo nĩ andũ o ũndũ ũmwe na gwĩkĩra kamburo ya kilomita 2 na gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko.
Uhuru ni tugukaire matuko maingi muno ni wagwire atumia tugerie kuruta mawira hane mundu akuhota ni tutige kuninwo ni andu itu ni ninitwo Nyandarua ndimunine biu oi ndina thina mwathani ndina ruo Ngai ndina ruo mwathani. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Kabogo wa Weru rauga ni arihwo mbeca ciake. Esther Muthoni Ndirango ona wowe urauga ni arihwo mbeca ciake oro riu. Evans Kamau urauga county governments becoming the deathbed of SMEs in this country. Urauga thirikari cia county ni ciuragite ahuri biacara nini guku bururi-ini. Beatrice Nyambura arihwo mbeca ciake kana atumia marurungane. Macio ni mawoni manyu ndirathoma kuhitukira rurenda rwa Facebook. Tugithi na mbere, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta auma umwe wa atongoria 10 gitaro-ini kia Afrika aria megwikinyitie igongona-ini ria kuhitithio gwa president mweru wa Zambia Hakainde Hichilema. Hichilema uria uri wa ukuru wa miaka 59 ehitithirio arita president wa mugwanja hamwe na munini wake Mutale na Lumango igongona-ini riria rihanikire kiharo-ini kia National Heroes mushini munene wa Lusaka, Zambia. Akiheana ndumiriri yake thutha wa kwihitithio, Hichilema ni ugire utongoria wake ekuhea ikari othe ya bururi ucio mieke iganaine na ni agutigirira muingi ni wa kenerera wiyathi uria uheanitwo ni gatiba ya bururi ucio. I want to reiterate what I said during my acceptance address, that gone are the days when political cadres would take over the functions of a public service worker in a market, in a bus stop, in a government office, and other places. Absolutely never again. Never again. Our administration will not allow such disorder, because you cannot grow the economy, you cannot create jobs, you cannot offer business opportunities in a disorderly manner like that, where people are afraid even to get to a bus stop, to jump on a bus, to go to visit a cousin, an uncle, or a nephew. You are free to use bus stops. You are free to trade in the markets. You are free to do that which you wish, of course, knowing that where your freedom ends, someone else's freedom starts. That's the way it shall be going forward. Our administration will ensure that sanity returns to all our places, all our communities. The days of government workers being retired in national interest for political or unfair grounds are over, completely over, because you are entitled to a job in the public service. Doesn't matter where you are born, it doesn't matter who your mother, your father is, because you did not choose. That is a natural phenomenon, which is an occasion that is determined by God and God only. So you will not be victimized for that reason. So those that were victimized along these lines, please provide the information, prepare to return to your work, because you deserve to be in office. Hongera sana. Ucio ni mutongoria wa bururi wa mugwanja bururi-ini wa Zambia Hakainde Hichilema. Twetekerie tukorwo tugitirihira mutamburuko witu wa mohoro haha tugagicokia ngatho niwe gukorwo nyitanire na ithui. Magi Macharia urauga woi alipwe ni mutumia ucio murakigwira tha, murauga akorwo akirihwo mbeca ciake. Sami wa Karura ka Munyaka urauga nawe ni arihwo. Kamau Kanyisoko huru thengio muno makiria. Boroduta na Njage wa Mulipe, na Boroduta na Njage ni ndirakuonire handu muthenya wa ira. Kanjwire in action wa Githabai kuma Nyandarua County rauga reke ngwire ma. Charles Fudi wa thimu tugacokia ngatho ni undu wa nyitaniri wanyu. Thengio muno makiria. Mkarabati Gwiji wa Duatire, Jina wa Mukorogo ario the magitwandikiire. Sam Kush kuma Naikuru, wa Maria wa Mai Mahiu tugacokia ngatho. Rosemary Jerry thengio ni ndumiriri cianyu. Mwangi Priscilla Kingori thengio muno makiria. Maina Lucas thengio ni ndumiriri cianyu tugacokia ngatho ni unyitaniri wanyu.
tutikirie tukorwo tukiamburira hema itu ya mutamburuko wa mohoro haha tugagicemania muthenya wa rucio tagagikwendithiria utuko mwega wi mwende na wi murathime nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a mwena uria ungi na utauri na njira ya ciiko etagwo Wagaki wa Muthoni. Ngai njega.